ato cia mwanya gitawa ngangwa mathu withiega ni wabare ya njano gikini gitungati gya kiama na gya kiaruriri kuri wathe ni mwangi muciare ni maina tuthiete na mbere na kwenjera kirira giki kia maithe maitu kirira giki ni kiri cama na ni kiri ene riu ndagikaini ino uria ingienda twarie haha thiini wa kirira giki ndira twicirie uhoro wa uga wa gikuyu uge ugaga ati mwana ndegitagwo na mucongoco na mbere ya tuingirite uhoro wa mwana ndegitagwo na mucongoco ri haha ni hari muti witagwo mugere muti uyu wa mugere ni umwe wa miti iria ikoragwo thiini wa famiri ya miti ya muthemba wa migio miti iria yunukaga rurigi na hindi iria tukwaria uhoro wa gute mwana na kiano gute mwana na kiano rugano ruu rukoragwo rwi haha haha ni hohokagira uhoro ucio wa gute mwana na kiano ni muti urutaga mitugo iyo na ndoiga urutaga igongona ni ndekerwo ni kuga mitugo riu ngwenda tucoke haria na ni ngwenda kunyitithania uhoro ucio wa muti ucio wa mugere na kirira kiria twaiga ki ati mwana ndegitagwo na mucongoco ni getha mwana agakinya ati ni eguteo na kiano kana mundu akinya ni eguteo na kiano ni mundu uria ugeretie gucokaniririo agerie gucokaniririo ni andu ao akarema wona arema andu ao riu andu ao makona mundu uyu witu riu ona tungimwenda tutiri undu tungihota gwika nake na koguo gacagacaini icio riu makona uria megwikari mundu riu arithiaga akaiya indo ciene mundu arithiaga akarithire wene tugoka tukarihio riu magakinya handu riu makona no nginya mere bururi wothe ati mundu uyu riu ona tungigakora oragitwo tutikarihia nona inyue na inyue angikagera ngero na inyue mutikana turihe koguo riu kiu nikio giatuma marute igongona riu ria kumute na kiano no riu ri mwana ucio na tuga mwana ndegitagwo na mucongoco ri niki giatuma mwana ucio arutithio wira wa muthemba ucio wothe no twambire tutaukwo mucongoco ni kuga atia thiini wa guoko kana kuguru kwa mburi kuguru ni gwa thutha guoko ni kwa mbere ni hari na haria hena nyama nyingi hau hena nyama nyingi ri mwana angikuhoya akwire arenda nyama ri niho we wi muciari wagirire gukorwo ukimutinĩria wona wamutinĩria hau ni kuga ni wahe mwana ucio waku nyama ungikorwo mwana ucio waku riu ni kwiruta urenda kwiruta ho ri kwiruta kuu ti kumuhe urenda kumuhe urenda kumukiria na koguo urenda eige na mihango tari ya kuria no ni kumukiria urenda kumukiria kumukiria kuu ni kuo tungiuga ni kwigita koguo ri mwana e waku ndangikwira ati arenda nyama handu ho mutinirie haria hena nyama giciri kiria kina nyama kana umunengere haha nyama njega ya kugururi ukamunengera haria kahindi karia gatari kindu uguo hau niho gikuyu kiugaga ati mwana ndegitagwo na mucongoco uguo mwana ndagire gukuhoya kiria arenda gukuhoya wona akuhoya kiria arenda kukuhoya ri ukamunengera kindu kihuana tari gia kwiruta ho ucio niguo uge uria wa gikuyu ugaga ati mwana ndegitagwo na mucongoco uguo na njira nguhiri reka riu tucoke tondu ndauga ni ngwenda kunyitithania kirira kiu gi ati mwana ndegitagwo na mucongoco na uhoro wa gute mwana na kiano mwana waku no athie agie mitugo miaganu na agie na tumathina haha na haria no riu ni tondu wa uria andu a matuku maya turarega gwitikira gukua mirigo ri ugathie ukona handu ha mundu etikire akue mirigo ya mwana uyu wake na atuike ati ni egukua murigo ucio wa mwana wake nginya makinyanire nginya murunge etikire kumukiririria ri riu andu a matuku maya mundu no akinye one riu tondu mwana uyu ni ndiranoga ni kuriha mathiri make ni ndiranoga ni gwika uu ri njira iria huthu ni ya kumute kumuikia na kiano kumuingata na riu tondu andu a matuku maya matikiwe guingata gute mwana mundu na kiano ri riu handu ha gute na kiano turate ciana na kanua ukaria miario miritu muno igakorerera mwana ucio na igatura ikimunyariraga hau niho hagikiugaga ati mwana ndekwenda kwigitwo na mucongoco ni ngwiciria ni twahota kuona mugere na twarie maundu maiganona ni wingiuga mungirwendwo ni ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo na ni ngatho.